goja. Atungatiri ndemunengere maiki uyu. Ndemunengere. Atungatiri njengana njira nĩ ine. Oka. Oka ndemunengere maiki. Ndemunengere maiki. We goja. Umenye ni atungatiri ubehave. Sawa. Wabigerere maiki ruwa. Koigua nĩ niero mũthĩ thiĩ na ngari ninge gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mwake thiraga na thikũ ĩmwe twarĩaga ngaita na managu na mĩanga nguo ta ciathĩ-inĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata Weria managuo kome tiga mweondo taro weria managuo kome Ohangi ta computer Pucho Ndahendirio nĩ kĩbiga na weru ngeritio nĩ kĩrangi kĩu gĩa thao ona itamukaguĩte ngĩmũhuria gũcoka kũigua nĩ mũka wa Kiarie ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa Kiarie confuse aremu na Kiarie tumia hii nĩtugire tũthũkie no tugire Ndĩmwĩhiona wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũcia niĩ no njĩkaga ũru nĩ ũguo Nĩguo rĩu moinũka mũhoe rĩu mũhere. He mbeca tũnyitĩrĩre Wainaina ona atũgũithia ithuothe haha nginya atungatĩri. Mbeca ciaga. Wĩkĩra cigana. Aya gĩthiĩ ũrĩa managuo kome. Gako kairĩtu gaka gakeni geko. Aka getagwo kairĩtu gakeni. Asante. Korene tiguara. Tantone tamani wate. Ate menye. Tanta no baia mai. Istimu na anenguga. Wasemani na boi motada. Kepengera Nondia menya ni maderia Yage sona terio romode Yega Kenya Kutosio midiano Kweneka Kwekera tamini Kinya muni no tivisto Kweneka Murega Kaka makairetu Korone ni guga ngemise ngire kogwa ni kamwere ni nyinaga ni ndarehaga geria munyaka na ni muonete ndikoretwo kuo aria mendete geria mbeca kana mbaca na no turagibanga undu ungi mweru niguo no nake Ngai ndaheaga mundu kiheo kimwe ta mbũmbũĩ ira mundu ucio ngi nduri no ndu umwe ta mbũmbũĩ umwe kungiuma guku kungi kwina kiheo ni ngoragwo ngiina na ngikorwo no wende kuona nyimbo ciakwa cie YouTube ndeta kairitu gakenia ngukite ni tondu wa muthuri uyu giteo giake riria ndaingirire wĩini-inĩ wa mũgithi ni nyina nyimbo ciake ona riria ngwetwo handu function-inĩ ni nyina nyimbo ciake itare ndamuona ũguo tondu ndi class 4 ni ndaigua nyimbo ciake na ni cia ndathimaga
kwa sahe Ruimbo ainaga nĩ cia kũrathima by the way. Mũirĩtu ũyũ kaĩ nawe na mũnyaka atĩa angĩkorwo kwaria nawe no ngũrire mũcuba kabanjikare na wendo wakwa ti mũri mũtirarũmenya rĩu nĩ rwake mũtiroĩ rĩu mwamenya karũheni na rũngĩ ainire inyuĩ mũtiũĩ njĩtagwo Naomi nĩ mũthuri nĩ anyinĩire Naomi we Naomi wendo witũ Ngai na rũrĩa nyendete biũ nĩ site koroga-inĩ tũine hau hanini titherũ ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri nĩ thiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ aũ ũrĩrai mũthuri ũyũ rũĩ rwega na acoka rĩu auga ekwenda gospel bado hit after hit niĩ ngũhoya kĩrathimo ndandi wĩ gũkũ nguonire JCM ndiroĩ wĩna event aya nĩ arata akwa yothe nginya wa Rwĩno no gũtirĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message mũnyararĩire kũhĩnja andũ othe ahĩnju nĩo magakĩingĩra igũrũ mbere tondũ Jesu acoka nona ũrĩa mũrĩ aingĩ ta imagine agĩcirithia thĩ ng'ima akauga njĩra ya matu-inĩ nĩ njeke mtu ajipange mũndũ mũtungu nĩ akaiganĩra dadi no he mũthuri ugire atĩ wĩ mũkũrũ we ndũrĩ mũkũrũ kwanja ũrĩa ũkwenjaga tũterue sawa niĩ ngwenda atĩrĩrĩ Sami ndauma haha na nĩmũhete gĩtĩo kamwana na niĩ ũhe rũtha ngũcerere rĩu erĩ mũrango ti mũhinge nderirwo nĩ Mesia hingũragĩre andũ othe kinya ehĩtũkĩri rĩu no we ndũkĩrĩ mwĩhĩtũkĩri rĩu wacera rĩ karibu sana. Asante. Thank you Ngai amwĩke wega. Watu makidu besha kana bahasha Asante ishikana Endi onake nĩ atũma Mauga nĩ besha kana bahasha Murenda aheane bahasha kana besha Besha kana bahasha Okay Nĩtũthiĩte wega andũ a Ngai Nĩtũthiĩte wega ta njĩrai atĩrĩrĩ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Wainaina mwendete mũno atĩ rũrĩkũ atĩ nĩ niĩ ũyũ haya rũu rũngĩ kĩgoco rũu rũngĩ rũu rũngĩ nyĩmbo icio ciothe rĩ cia YouTube nĩ sawa mũingĩre YouTube-inĩ yake nĩgetha mwĩtĩkĩre gũ-subscribe na gũciĩrorera nĩ ndĩramenya family ya Wainaina ĩ gũkũ ndĩtiwega tũmatambũre Meko family ndĩrona andũ makiuga ndũnatuonia family na tondũ gũkũ andũ nĩ maragia mũno nĩ wega ndĩmonanie nĩgetha tũhinge ciũria ciake cia rũciũ ĩtiguoi family ĩkũ